nä tåtarä må thikä rä ria ambe akimenya atiriri no gutuika ka America ri muthenya gwetwa ri handa kwiraga America ni makona kindu gitagwo reserve currency ya thĩ ng'ima 60% ya trade ri hapenaga thĩ ng'ima ri huthagirwo in dollar na nikona America ni hota go sanction Russia on Russia being a big economy US ni hota go sanction China ni hota go sanction Iran kindo na Iran ni kyo gwetwa ni marahara tondu ni kigwa Trump akiuga America geta kugura bũrũri ũngĩ wothe ri rĩngĩ ũratirĩ na nuclear ri bũrũri North Korea ri ukirora ni mahuria Kim Jong Un nikiona North Korea matihota gutire niki America ri hata handu mathia matari na interest ciake cia na interest ya mbere ko ya America ri is to protect the dollar to continue being the what reserve currency niki ukirora West Africa ri wambie kuria mwena wa West Africa ri mabũrũri maingĩ ma Central Africa uthie kundu gwitagwo mabũrũri maingĩ mothe ri ni kũrutana kindu gitagwo coup na mabũrũri mau ni marahera mwena wa France na magathi mwena wa Russia Russia ni sponsor mabũrũri maingĩ ma in the western coup ni kuona mabũrũri manyitanĩte ũguo mothe ni gũkũrutana kindu gitagwo coup d'etat America ni kireka Kenya ri ukirora Kenya is the biggest economy in East Africa and Central Africa Kenya is one of the biggest economy na bũrũri wa very influential America ni menda go position ni menda go position uga wao Kenya and my position Kenya ri if you favor them nitawe ukenda kuhikania kana ukenda gwetha muiretu no thiaga wathia kumugurira kina ukamugurira bete ukamugurira gachokoleti wetha hindi ya bari thindi ukamugurira tumahua ni guti riu ni guti twateithĩkanĩra tu brand ita twitake tondu namenya if Kenya supports the America East Africa, the Central Africa, and parts of Taruna DRC, na mwena wa West Africa. Thiro ni maigirire East African community. America mama magihota kunegera Kenya kiria maratuneri. Tukoye rwimbo rwao ri. One thing the dollar will be is very safe. Riu kuri jogi na gwita kindu gitagwo de-dollarization na kaza riri. Guto ni agite kuruga gitagwo de-dollarization. Riu nigu agikirio ri nikionete ni mundu gwitwo Biden. Akinio kiria ki tondu gukinio because the bari ya ruto ya America ri